women. Na katiba njeru yugaga wathie kurugama giti ugoka na munini waku munini waku ndungibuta wira mukoragwo mwepea Yes. Nita mundu na mutumia na thirikari ino yathondekirwo uhoro wa mane ati ithuĩ twarehire milioni 5,400,000 cia kura. Andũ aya mokire na milioni 1,400,000 tukigana thirikari nuthu moire haria hanoru mokioya bia finance makioya energy makioya girigasha makioya ministry iria ciothe ikoragwo na uritu na maparastato maria makoragwo na bia na kiria kingi kuma hindi iria moire nuthu yao Uhuru Muigai wa Kang'ata atigirwo na nuthu ino ingi maheire doketi ciao ciothe ciaheirwo andu ao. Uhuru niwe watigirwo akigaira bururi ungi wothe Shumari Jaruo kabira ici ingi ciothe Uhuru niwe watigirwo akigayana. Koguo gwitu Mount Kenya atigirwo na andu athatu doketi ingi ciothe agitigwo akigaira kinya Ikamba Giru Barara Mombatha Mamuna leagi Nyanza Wamarwa Western no uyu oire andu ake othe agikira gutire mundu ungi wananja aire giti riu turanagia atiriri agikorwo thirikari ino munene agikorwo atari ho mundu no akoragwo president agikorwo munene ni athi tamu igiriri uyu nake ri karenda kuria mihuno iri tondu ona niwe wakireire haria harina nene ni areke okorwo ni mathi na munene tamu iyo ya miaka 10 munene okorwo ni arainuka mainukanie na ni ndakoretwo ni wakiri witagwo John Haminwa na James Orengo na makijira iyo ni raise constitutional issues ni raise maundu magativa makuria president na deputy maginuka taru governor aginuka mainuka na deputy wake na no igite kia governor gikoragwo ki thondeketwo ta gite kia president ati wero arugama ucoke ucagure uria murathi nake na watu akuinuka muinukaga hamwe niki kingituma taru atonye God forbid kaundu kangihanika kwi munene deputy no gituka president ona gutire githurano kingithio ni mundu Yes. agithie athane umuthi provided ni muthiete makiria ma miaka 2.5 agithie athane na tamu iyo egwathana yatigara nditaragwo koguo meko mathana na Uhuru miaka yayo 10 acoke no ni athana ingi 2.5 acoke agena kahinda kangi ga gwathana miaka ingi 10 mundu ucio ndanathana miaka 20 riu kiuria kiria turagia ni atiriri mungikathi murugame giti giki ri na mundu ri muona mwarikia tamu yanyu muinuke hamwe na twenda guthii gotini no andu angi makitwira tigai mukuhana tari kumwaka mwaka mundu uyu ukone kere kurugama ri ekiye goka githurano tumuhote nigetha ndakanaige ati ni kuigata igatiru reke agoka githurano tung'ethanire tumuhote muthenya. Okay. Gukoneka kiama shwari ni gikoretwo na gathina no gwacoka kwerwo kugie na mucemanio wa kiama wa bunge nigetha mathina maria magikoho makorwo makiariririo ningi gukoneka ona hena mathina tita marenda gukorwo makiariririo thina wa mucemanio mheshimiwa kiama gikoragwo kiimara kiama gitire problem uria munene witu party leader atendaga ni andu matithe makiario teti kuma rucini kinya hwaini kuma Januari kinya Dithemba kuma githurano kinya kiria kingi kiama ni agent ya mobilization
na ithuĩ nĩ tũrĩ kĩama gĩtagwo Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru nĩwe kĩama gitũ. Angiuma kĩama gĩkĩ athiĩ ODM, ũngĩtũkora ODM ithuĩ. Uhuru, ciama nĩ vehicles. Yes. They are special purpose vehicles. Na nĩ iria ideology na kĩrĩa kĩngĩ. China ĩrĩ andũ 1.4 billion. Party members nĩ milioni 80. 80 million only. Labour Party ya Ngeretha gũthekie gatonye. Membership yayo nĩ andũ 80,000. Labour Party na nĩyo ĩrathanĩte kahinda kanene na Tony Blair. Nĩ kũrĩ andũ metagwo supporters a kĩama na nĩ kũrĩ andũ metagwo members a kĩama. Na harĩa twerekeire gatonye twathiĩ gũthondeka kĩama. Wona twarĩkia maũndũ marĩa tũgeka Juma, tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩama kĩa mũnene. Gũtirĩ handũ kuma polling center tũtegũkorwo na andũ arĩa megũkorwo marũgamĩrĩire kĩama. Andũ acio nĩo megũcoka mathurane na methurĩre ũtongoria wa hau polling station catchment area. Kuma hau nĩ tũgũthiĩ ward ĩtwo no acio megũgũka na gũkũ igũrũ. Macoke mathiĩ constituency, macoke moke county, tucoke tũke national level. Na wona tuoka national level nĩguo gwakĩgĩa rĩu na structure ya the party leadership ya harĩa igũrũ. Ũrĩa kũrekĩte kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ andũ mararĩ mandanga. Tarĩu hena twama tũraigua tũrathondekagwo na kĩũnjũrĩ kwanja nĩ expert wa twama tũu. Oigaga gũtirĩ mũndũ thiaga ihĩta atarĩ na kagui gake. Moses nake ndaiguire na kagui gake. Wairia nake ndaigua nake na kagui gake. Atĩ mathiĩ ihĩta. Mwendi witũ nĩ ũrĩa andũ mangĩkorwo nyũmba kĩndũ gĩkĩ kĩndũ kĩmwe. Na ona ũngĩririkana rĩrĩa twathire 2013, rĩrĩa mathire magĩthondeka twama tũu, rĩrĩa tuonire kũgayũkana kũu gũtirateithia, nikĩo 2017 twakorapsire ciama icio ciothe igĩũka ikĩingĩra kĩama gĩtagwo Jubilee. Nĩ harĩ andũ meciragia kĩama gĩkĩ gĩthondekeirwo mũndũ fulani atĩ nĩkĩo akahũthĩra gũthiĩ nakĩo gĩthurano gĩa 2017. No hatirĩ mahĩtia na hau, tondũ ciama nĩ ciagĩrĩirwo nĩ ikũre, na twathiĩ South Africa ciama ta ANC, tũgathiĩ China ciama ta Communist Party, Cuba na kũrĩa kũngĩ. Kĩama nĩ philosophy, kĩama nĩ ideology, na kĩama nĩ andũ. Aya angĩ mokaga gũikia kura nĩ arĩa macopotaga kĩama kĩu. No kĩama nĩ kĩrĩ membership na nĩ kĩrĩ ene. Rĩu gĩkĩ kĩama nĩkĩo tũreciria gĩgũkorwo gĩ kĩama kĩa Mount Kenya. Ndĩrenda tũikare haha hanini ũhoro wa kĩama tũtanathi maũndũ marĩa mangĩ mũhecimũa. Nĩ mwĩrĩga kweheria andũ arĩa monekaga mategũtindĩka agenda cia gĩthirikari kĩama-inĩ, mũkĩmeheria itĩ-inĩ cia ũtongoria, na gũkĩgĩa na arĩa angĩ mekĩrirwo, no amwe ningĩ ona arĩa mekĩrirwo itĩ-inĩ nĩkĩo ũkoneka kamathiĩte mũgarũ na matanya marĩa marĩ ho. Mũhiano hihi mwega no tuge Irũngũ ya Kang'ata akiuga ũhoro wa BBI na akoneka karũgĩte mwena ũngĩ rĩu. Gũtirĩ kĩama gĩtarĩ mawatho. Gitũ nĩ article 13 ya constitution ya kĩama kĩa Jubilee. Na kĩama gitũ nĩ kĩrĩ provision cia discipline. Na tũrĩ kĩama gĩtagwo disciplinary committee. No kĩama kĩrĩa kĩranaga kĩama kĩa Jubilee gĩtagwo National Management Committee. Ĩcemanagia, ĩkathuthuria maũndũ marĩa meho, ĩgeka recommendation kwĩ NEC. NEC nĩ National Executive Committee. National Executive Committee can either no ratify maũndũ macio, kana modify maũndũ macio, kana amend maũndũ macio, kana ĩregane na recommendation icio. Rĩrĩa twĩrĩgĩte gũcemania nĩ twaigĩte andũ maingatwo. Mũnene wa kĩama nĩwe waigire ambai mũtige. Andũ ta Mheshimiwa Kang'ata, na Kang'ata atige kũhũrwo, tondũ Kang'ata araririe truth to power. Maybe method ĩrĩa arahũthĩrire ndĩrarĩ njega ya gũtwara maũndũ macio public,
tondu korwo maundu macio igaga ni munene erire quietly maundu macio aririe mari maundu mama tondu andu aya marathiuruka guku makihenagia munene ati ni mareka campaign ya BBI ni maheni gutire mundu urari ground akiaririria BBI kana akibundithia andu wega wa BBI undu wigi Mount Kenya. Kang'ata gwiciria ni withi ina thakame hiu na nie hakwa twana twena mucemani wa kamite o ndakwira itagwo national management. Yes. Turigite aririo tondu one mundu mwithi haria ahetwo utongoria nie ndari umwe wa kuga Kang'ata atuike chief whip tweheria Susan Kihika na ni mundu mugi ni wakiri na ni mundu mwende ni andu na nie tutire twaria nake kuma riria athukire uguo arathukire nie tutire turaria no ni ngumwetha na niwe ndiramwetha na no nyende kuigua kuma kuri we kiria kia murakaria no maundu macio erire munene mama erire munene guku nyamu ino ikugwa ecoreka mundu tondu gutire andu mareka atia oko ni acio nao mathiaga ati nio maratongoria nyamu ino mahanaga ta marathie kuringiriria andu kia hinya na mugikuyu ndenda kuringiririo kaundu kia hinya mwikwenda guthaithwo na kaheo uhoro na kaigua na anyitaga na ihenya no haha watuika ati ona andu marerwo either usaine haha kana you know. Yes. Kang'ata ndahititie message ndiari njuru problem yari delivery uria athire kuheana uhoro ucio na gutwara kwi magatheti na gutwara in public kaundu karia moragia na munene ndungithii ugitangathaga ati ni wandika marua ni ta iria cietagwo open letter. Yes. Hau nie ndiciragia niho hahegecanire aya angi nao ati ko that no ndirakwira kindu gitagwo gross insubordination kana taru kuhana ta ukuruma munene na actually turi arakaru muno ni munene tondu munene ni aretikiria andu aya maingire kinya no mathie kinya maingire na murango wa bedroom na ndiramurite hindi gituraritie ndemwe munene andu aya kundu guku ni gukwenda discipline ni gukwenda law and order. Tondu andu aya reke ngwire gatonye. Yes. Ungirekereria guthi guo kurathi guku gekiru gitagwo lawlessness na wona kwagia lawlessness could degenerate ati gutire mundu tangika kana uge uria ekwiyendera ona we mwenyewe ndukahota kuhoria na iguthiria munene ndiramwira munene ika kaundu riu tondu riri riu ona andu nao ni marigirwo niki gutire kwaiguikana thiini wa thi muthamaki urumagwo kinya ni ihi uria munene ararumwo thiku ici na turi arakaru na munene ni tumwirite turi arakaru nake akaiga ona makenu mari no agaya cikwinyitirira acoka kaiga ni mekuingira na murango matigugioka matigugikora kiu maracaria na ithui hau tutiretekania nake na munene ni murata wakwa. Yes. Ihi bururi uyu ni ukwenda kugie na strong man tondu andu gatonye ungimarekereria kwahota gukinya handu kwage ono we wageria kuhuria mwaki ucio urakanio ni andu aya wa radicalization ya andu aya anini na narratives icio irarehwo guku cia mahasara he handu hangikinya kinya wageria kuhoria uremu. Okay. Reke turikie horo wa kiama na kuria giki muheshimiwa kuri andu members a Jubilee no riu ni maroneka ni mathiite kiama-ini kana ni maratindika agenda cia kiama kigi kia Hurbaru kia UDA aya nao wa watia morio maroiga ti kiama kieru ni kiama giracenjirio ritwa kiama kiari uiguano na Jubilee kiama kiu getagwo PDR. Yes. PDR thondekete
ciama ta ingĩ ithatũ twacokania ciama icio the Jubilee nĩgetha tondũ na kũrĩa North Eastern gũkoragwo na clan na mathiaga makĩrũaga aya makĩrehe kura cia clan yao na aya makĩrehe kura cia clan yao harĩa igũrũ othe nĩ maiguithanĩtie atĩ mũtongoria wao makaingĩria Uhuru kura koguo yarĩ strategy ya to get out the vote reke magetagwo economic freedom EFP twethora kĩngĩ getagwo PDR twethora kĩngĩ getagwo na nĩ irĩ members ma MCA na MPs gĩkĩa PDR tũgĩgĩa na agreement tondũ tũhotire gwĩka nao pre-election coalition tũgĩthondeka nao nyamũ yetagwo post-election coalition na nĩkĩo wonaga ta mũtumia ũmwe wetagwo Dulo nĩ akoragwo ena gĩtĩ thĩinĩ wa Senate ya mwena wa majority wa Jubilee however andũ aya maracokire marathiĩ marakora officials a kĩama kĩu a mũthama na arĩa angĩ maramagũra marathiĩ mararegister new officials na marehithania na kĩo atĩ tondũ nĩ gĩ-coalition na Jubilee na gatonyere kĩnjĩre andũ a Kenya ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ twĩ coalition nake gũgũtiga Kanu nĩ twacainire nao coalition agreement na ĩtagwo the Jubilee coalition na maũndũ mothe twĩkaga na nĩkĩo wonaga Pogicio nĩwe majority leader wa Kanu nĩ ũkoragwo majority leader Senate ya tweherire Murkomen magathiĩ makehithania na kama gaka magacenjia rĩtwa mageta UDA kana UDA kana whatever makaiga tondũ ge coalition na Jubilee tũtingĩma discipline harĩa tũkinyĩte rĩu ona coalition agreement icio nĩ irĩ exit they have exit clauses na gũtirĩ kwaiguĩkana atĩ twĩ coalition nawe na we nĩ wathiĩ kũrũgamia mũndũ Nairobi njoke na niĩ nĩ ndarũgamia tũgĩkwo coalition atĩa angĩkorwo Jubilee nĩyo ĩrarĩ na gĩtĩ kĩa gavana wa Nairobi arabu UDA magathiĩ makaiga nĩ marathiĩ kũrũgamia Wanjiru coalition ya gĩthemba kĩu ndĩngĩtĩkĩrĩka mawakiri maitũ rĩu nĩ watho mararora na twarĩtie na registrar wa political parties yoria coalition ĩyo tũkũnina nĩgetha mũndũ ũrĩa kũigua nĩ arenda gũthiĩ mwena ũcio nĩ ta tũrĩa gũkwĩraga tũgui tũrĩa kĩonjo rĩa twĩraga atĩ gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na kĩ na kagui gaka ihĩta-inĩ waigua nĩ ũgũthiĩ nĩ ndikũnyitĩte no ndũngĩgĩkorwo atĩ twĩ coalition nawe na ndathiĩ kũrũgamia ũcoke nawe nĩ warehe mũndũ wa kũbinga mũndũ ũcio twarũgamia katiba ya kĩama kĩa Jubilee ni very very clear na katiba ya bũrũri by the way ũngĩgakorwo ũkĩpropagate kana ũkĩpromote interest ya kĩama kĩngĩ wagĩrĩirwo ũkoragwo na gĩthũngũ ĩragwo you are deemed to have left your party Aririe Moses ndiramwĩra nĩ maratũritũhĩria tondũ rĩu rĩ angĩkorwo nĩ marathiĩ makĩpromotaga ciama icio rĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa no mũhaka tũikare thĩ tũcire na nĩ tũraria na registrar wa political parties tondũ nĩ tũkũheana wa recommendation recommendation ya kĩama rĩu tayo ndĩrakwĩra National Management Committee nĩ tũkũmaingata ta rĩu mũndũ wothe nominated Omanga Mwaura Mary Senator na nĩ marathiĩ gũ support kĩama kĩngĩ acio nĩ tũkũingata na mũnyaka wao nĩ mũnene to mũnene nĩ arĩ tha no ningĩ nĩ kũrĩ handũ tũngĩkinya tuge atĩrĩrĩ wandũ kũbatara kũmaingata reke mathiĩ na matũtigĩre kĩama gitũ
ithuĩ tũtigwo tũgĩthondeka kĩama gitũ. Okay, he kĩũria kĩrorio nĩ na njĩra ya SMS mũndũ ũroria karĩ watho maita merĩ tondũ Kibra nĩ kwarĩ na mũhũranĩri ũrĩa wonagwo nĩ wa kĩama no andũ amwe makiuga matigũ support na matigũtindĩka ũyũ wa kĩama magĩthiĩ kũrĩa kwa ODM. Tofauti ĩrĩa ĩ haha nĩ very different. Mũnene wa bũrũri mũnene mwene kĩama Paterida asupportire candidate wa kĩama. Na nĩ ũririkanaga Gatonye kinya akĩmwĩkĩra gakobia ka Jubilee. Na no njugire haha na ndigũconoka nĩ amũheire mbia cia gũthiĩ kũrũgama. Na ithuĩ ta kĩama nĩ tũigĩte tũtirarũgamia. No mũnini wa Paterida akiuga nĩ mũhaka tũrũgamie nĩgetha mathiĩ makarũe na Raila na arĩa angĩ. Mũrengo ũmwe wa kĩama wĩtagwo Kieleweke ũgĩkua na handshake. Mũrengo ũyũ ũngĩ wĩtagwo Tagatanga nĩguo wathire gũkampeinĩra Mariga. Na thĩinĩ wa siasa Gatonye mũndũ wothe nĩ akoragwo na democratic right. Kĩrĩa ũtangĩka nĩ gũkeuka mũsimamo wa kĩama. Okay? Kwoguo candidate wa kĩama arĩ ho arehetwo na agasupportwo kinya nĩ kĩama na mbia na material na kĩrĩa kĩngĩ. No individually Sakaja Kamanda na ona nĩ kwarĩ andũ angĩ maimĩte ikamba-inĩ ya Mũtua Ngirũ wa Kĩbutha nĩ mathire gũsupport candidate wa ODM na andũ ma-understand handshake nĩ kuga atĩa. Na nĩ kũrĩ handũ harakinya gũkagĩa na handshake candidates. Atĩ andũ maraiga handũ haha rĩ okorwo gĩtĩ gĩkĩ kĩrarĩ kĩa ODM rĩ tũrathiĩ kũrũa nĩkĩ na tũrageithanĩria. Gĩkĩ okorwo kĩrarĩ kĩa ANC rĩ tũragĩra kĩ. Gĩkĩ kĩrarĩ kĩa Ford Kenya tũragĩra kĩ. Kwoguo mũndũ individually nĩ etĩkagĩrio no ndaprofesaga to belong gũtuĩka wa kĩama kĩu. Asupportaga Okoth ta individual. To mũno wa nyina nĩ akua na mũndũ ũyũ nĩ ũrarĩ manager wa CDF na arutaga mawĩra kũu Kĩbĩra na nĩiga ũyũ nĩwe wagĩrĩire. Gũtirĩ mũndũ ũhingagĩrĩrio democratic expression kana democratic right ya kuga niĩ ndĩrenda gũsupport Gatonye ona ndĩ wa ODM. Gũtirĩ mũndũ mũgithi. Okay. Reke tũcoke thutha harĩa twambĩrĩirie tondũ mbere ĩyo nĩ twaiguĩte mũtongoria na andũ nĩ macokaga kũririkana kaũndũ gaka nĩ ĩgĩte ya kwa 10 na ya deputy president 10 na andũ makoiga ithuĩ tũtũire tũnyitĩrĩire o harĩa tondũ mũtongoria ndarĩ aigũkwo ciugo icio na ndarĩ atwĩra ũndũ ũngĩ. No ningĩ magacoka makoiga nĩ haha hakinyire maũndũ magĩgĩthũka na tũkiumanwo nĩkĩ gĩkĩ gĩathire na mbere tondũ tũtirĩ twerwo. Gatonye siasa nĩ siasa na Moi atwĩrire atĩrĩrĩ ũgĩkenda mũtumia gũtirĩ kĩndũ ta mwĩragĩra. No wona ũka aingĩra nyũmba rĩ ũgakĩmwĩra rĩu gũkũ gũikaraga ũũ. Kanyamũ kau keranagĩrwo platform-inĩ cia siasa rĩ Uhuru by the way he meant it. Na nĩ twetĩkĩtie atĩ Jubilee yagĩrĩirwo nĩ gwathana ta mĩaka 20 na nĩkĩo igaga atĩrĩrĩ mũreke ndĩkia kwa 10 nake mwanake ũyũ rĩ nake oyo yake 10. No nĩ tohiki no hiki Gatonye tũthiaga ũhiki na andũ nĩ macweaga mbere ya Ngai na mbere ya mũingĩ na macweaga till death do us part. No Gatonye andũ matitiganaga andũ matũire matiganaga no anyita nĩ ndicwa-inĩ rĩu. Kwoguo ti ũndũ mũgeni tondũ he handũ hakinyaga mũkahĩtania na mũkorania ũguo ndĩreciragia tiguo kũrĩ tondũ tamu ya mbere ya Jubilee kana hĩndĩ ĩyo twakĩrĩ TNA na URP nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno mekĩkire mũnene akirĩrĩirie. No rĩrĩa kũrokire rĩu tamu ya kerĩ mũnene aroiga rĩu kumanagia na haha reke tũthiĩ wĩra tondũ he maũndũ twereire andũ maũndũ macio tũtirĩ tũreka reke twambe tũtigane na siasa
agithia akiricha utikinya kuria Raila aya makirakara ni turugirehe mutumia wa keriri mutumia wa mbere ndakenaga na no muhaka rehe inegene ni ndireciria hau niho hokire muku na nikio inegene riria riothe riokire kuma hindi ya handshake niyo yatumire turano na munene reke ngwire gatonye na andu ma take this munene ndari oiga ni ara support mundu munene ndari oiga ni ara support Raila munene ndari oiga ni ara support Musalia munene ndari oiga ni ara support Ruto munene aigaga let the people decide kaida kau gakinya andu nio magetuira mundu ra makenda gucagura no ne hakinyete handu magatua tari by right ati munene no muhaka ga support ngania nake munene gatiriri nie twarugamire na haya maundu maria matumite tunyitane ta kunina bara thiini wa ruguru itagwo peace dividend na ni twachivireo tucoka tugitugo na mundu ungi haha nake ona hoto ndetekagira yetagwo machozi Monday machozi Friday sijui utiriro aruteka ona ke uyu ri we twageithania ri haro ni yathirire Rift Valley onake twageithania ri bururi wa horera makirakara koguo hau atiri handu munene agarurukire uroigite ona gutire mundu ui tugithie na haria mbere ri munene kuria agakorwo no munene ni erire andu akimera nie ndi goka kuga nengania kana nengania no my choice ya mundu uria ngaya supporter will surprise you nikamu makia gutiri mundu wa understand uria munene igaga kana uria minaga no ni ne njui munene ndakarugama haria oige nengania kana nengania agatigira andu mecagurire so kire yumiria mweshimwa ni kana ona tukinyitana o kabere uratoyo wari wama kana ndakwira gatonye wari necessity tondu yari peace dividend all right munene andu aya ungiririkana wega tugiuka 2007 2008 ni kwari na gacagaca na ni twaruite na tukwaragana na makiria ma kiri mwena ucio na munene ni arugamire na ruriri tugite kwari uhoro wama ona maundu macio mamwe meragwo ya na kaigirirwo maundu maingi no munene ni ndiraririkana akiaria na guku Kikuyu ona ndiraririkana ni haria Kikuyu akigeria guthaitha andu na akimera matikerihirie na akimera matika ku escalate riria gwatwikire no tunyitane na andu acio na wona twanyitana gutikugia ngui na andu aitu kuria makoragwo matikuhurwo matikuragwo gwiciria iyo ni gitumi kiria giatumire munene etikire tunyitane na baigiri na nima oko kwari githurano kia na thayo muingi muno ni gia 2013 tondu twanyitanirie ruriri rwitu na ruriri rwao na tukihotana na ni ngai tondu yari 50+1 tukire na kura 80,000 in fact original tare yari 50 plus 80,000 votes na deke mataga tondu yari 50+1 yuga 50 plus 1 vote okay kuna kwa yari 8,000 cia kire na 8,000 no the final tare yokire plus 80,000 okay mundu uyu muririkane marutete wira na Uhuru ona tu ni masapotete Uhuru riria moyekire Uhuru niwe candidate koguo ti andu matoyaine na ti kuga ati yari forced no ni hari na a common denominator tondu aya already uririkane eri makire cira-ini wa ICC koguo mari gataru kamwe na for them korwo matia hotanire
no ko ni ucuru ruma ngera horia kuria no ni undu wa kuhotana kuu kwao koguo ni hari na ka interest kao ga kunyitana nigetha ma deal na situation na circumstances cio mari nacio no muno makiria kugeria kunyitithania Gikuyu na ruriri ruru rwa Kalenjin tondu andu acio nio tuhakanite nao mihaka na andu acio nio tuikaranagia nducaguraga your neighbor na your neighbor tuika your neighbor upende uspende ucio mugutura nake handu hariku na nikio tariu andu aitu a ruguru oro wa kunyitana kwa Uhuru na Ruto no amakenirie muno tondu magire thayo nitukiguaga ona matiri magicoka kana migunda yao kana kiria kingi no at least ni gukoragwo na thayo on the surface ati mundu ona korwa mwejiguaga marimaga muthenya magacoka magathie hwaini kuria me hamwe kwigitira ta Israel kwenya mucitagwo kibbutz kibbutz andu mathia mukarema migunda mwacoka hwaini mwathie mwaikara hamwe uria mukota kwigitira no nyamu iyo yari ya kurehe thayo Rift Valley na tiganitari maranjiriirie language itaraiguikana ati tutawashughulikia itareo muhaka naona mwarega guthurangania ni mugutuona kurari na thayo mwega na ni kuraikarite wega na munene atigirira ku thayo no woneka mwena wa ruguru nikio rathiete gweceria thayo kuria kungi kurai na thina na kuku kurai na thina ni kwa mera na ungirora wega kuma riria manyitanire na Raila ni gukoretwo kwina thayo bururi-ini na andu ni mahota guthii na mbere na maundu mao na biacara ciao na ona ko kwina mathina mundu ni arokera rucini agoka ageka maundu make na agacoka hwaini ate gwitigira tareke twikare hau tondu andu aingi matondekaga message moigaga maita maingi ithuĩ Agĩkũyũ arĩa tukoragwo gatagati ga bururi ni twikaga maundu na tukaria hihi mĩario tutekũmeciria o mekũrĩa mwena wa Rift Valley na noiga ni kũrĩ na kamũgweto kauga tutawashughulikia na amwe ona matikĩrĩ magĩcoka mĩgũnda-inĩ yao ndũkuona rĩu maũndũ maya marathi na mbere ma gĩũteti nĩ magĩcoketie guoya ũrĩa warĩ ho mbere ũrĩa twendaga kũnina uria gwekire gatonye hindi yo andu aya matumiriire tutegwiciria no kugĩa kiundu ta kiu tondu andu na nikio munene arenda ati maundu maria guthondeka ni urithiaga rucini ugaikia kura ugacoka koimira ugathii na mbere na maundu maria wikaga weterere hwaini gutangathwo no uhotanire riu ni kurekirwo ithurano Musabweni andu mathire maikia kura makiinuka na ithurano ni irekwo na nduri kundu uri uraigua kindu gitagwo post election violence tondu andu matieciragia no gwikike uguo ri ni tugoya githemba ta kiu ri andu manyitirwo by surprise ni undu wa maundu macio monekire hindi iyo ri riu thirikari ni ikoragwo ibangite na ihariirie ne kabanga ati gutiri hindi ingi andu magekirwo guoya na gutiri hindi ingi maundu ta macio magekika bururi-ini uyu na thirikari ino ya Uhuru wa Muigai wa Kenyatta ni no njende kwiguithia andu ina mikakati ira ikiritwo ya kudiru na maundu macio ati kira twagirirwo ni kumanage thaa ici ni siasa icio cia radicalization siasa icio cia hustler narratives na dynasty ni siasa icio cia the rich versus the poor nyamu yo ndui ithuĩ nĩ twĩ mũngĩke mũno yakinyire handu the late John Michuki akiuga enough is enough so andu acio makoraga mundu majagia na gitonga kina ngari magathie mundu wina matatu magathie mundu wina gatuka
magagukora kinya muciĩ ũkoĩ na nyũmba ya ihiga ona woka kũracĩrio magoka gwĩtia makinyire handũ ha gwĩtagia ngũkũ yaku yarekia itumbĩ mũgayane ng'ombe wakama mũgayane na andũ aya meciragia atĩ Hasra na Dynasty atĩ harwekerekerio itonga harĩ yo yaikũrũkĩte kinya matũũra-inĩ na nĩkĩo Mĩcuki na nĩarutĩra mwega nĩaninire rũgano rũu na no nyende andũ aitũ nao meyũragie hĩndĩ ciothe how come narrative ĩno ĩthiũrũrũkagio gũkũ ndĩtwaragwo Rift Valley how come ndũmĩigua kwa Mera how come ndũramĩigua Coast kana North Eastern how come narrative ĩno no haha haitũ ĩhunjagio Mount Kenya na Nairobi ya Kĩanda Riveroli Gorogani Kirinyaga Road you know andũ no mũhaka meyũrie ciũria ici karĩo ithuĩ tũbataraga wheelbarrow nĩ ũrũona Ruto agĩthiĩ kũheana wheelbarrow Gĩthumo kana Eldoret kwao nĩ aheanaga karĩo gwitũ onaga nĩ ithuĩ abatari ona harambĩ icio ciĩkagwo nĩ ũrĩ wamũigua atĩ nĩ ima Nandĩ gwĩka harambĩ cia kanitha na kĩrĩa kĩngĩ gwitũ nĩkuo kũrabatara andũ mecirie mũno na macokere atĩ ka narrative gaka karakirĩtwo nĩ andũ aya nĩ gagũtũkayũkania na nĩkĩo mũcemanio wa Juma nĩ mũcemanio wa bata mũno mũnene wa bũrũri akĩarĩria andũ aitũ nĩ tũrĩoka hau ha mũcemanio wa Juma mothi reke twambe tũrĩkie na haha kũrĩ andũ mangiuga mheshimiwa twetagĩrĩra o tũringio rũĩ na onama makoiga haha Gĩkũyũ kĩrore kĩahota gũkanaga kwĩhokwo tũgĩthiĩ na gabere ta andũ mataigaga irĩko ona ica ikuhĩ gwĩciria nĩ kiumia ro gĩkĩ mheshimiwa Raila Odinga nĩ aroigire twĩna gathirĩ gake ka hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ũiguano hĩndĩ ĩrĩa aigĩte Kibaki tosha no gathirĩ kau ningĩ gũgĩũka ũguo akĩhana ta thiũrũ andũ maroiga haha twĩrore mũno twahota gũtuĩka andũ mangĩhererwo nĩ andũ arĩa angĩ makorotagwo arĩa andũ na ũngĩgĩa ũiguano na matingĩcoka gũkinyanĩria kĩrĩko gatonye Mũgĩkũyũ Karĩng'a nĩ mũndũ wa kĩrĩko na Mũgĩkũyũ ona gũtirĩ kũndũ macainanagĩra na mũndũ yarĩ handshake mageithanagia mwera na kaũndũ ũndũ ũcio nĩ wathira na nĩ wekĩkaga ũhoro wa thirĩ nĩ ũhoro wa ma angĩkorwo nĩ mathirĩ mararĩhanio rĩ thirĩ wa mbere wa bũrũri wa Kenya warĩ wa Jaramogi na Kenyatta tondũ Jaramogi nĩ ahetwo nĩ athũngũ kanya athiĩ atuĩke prime minister akiuga ndangĩtĩkĩra gũtuĩka as long as mũtongoria wao wĩtagwo Jomo Kenyatta enjera sacrifice akiuga gũtirĩ independence without Kenyatta koguo thirĩ wa mbere warĩ wa Jaramogi tuoka Mount Party Mativa oka na mathondeka Ford na Jaramogi na arĩa angĩ na Shikuku na Bamaris na whatever matukana na ũngĩririkana 92 korwo Mativa nĩ etĩkĩrire Jaramogi athane Mativa Jaramogi akuire 1994 Jaramogi agathanire mĩaka igana mĩaka 2 gwagĩthira gwathire makĩhotwo nĩ Moi tondũ Moi nake actively nĩ athondekete kũgayũkania Ford na kũrehe DP na icio ingĩ ya Ford na Ford Kenya haha tuoka 2002 Raila arĩ Secretary General wa KANU na nĩ merano the atĩ mũndũ ũrĩa Moi akoiga nĩwe arenda mu succeed othe nĩ makamuma thutha Moi akĩmera mũndũ ũcio nĩ Uhuru makĩũra mora Raila nĩguo athire Uhuru Park akiuga Kibaki tosha koguo andũ acio nĩ matũtigĩra maita maigana maita merĩ
ino irokire ya kwirana yangu 10 na yako 10 no ikorwo ni thiro wa gatatu aikorwo ni mathiri marari hori itikaba tukanjiririe no ria wa mbere ka wamba kuri horia wa riu utambite kudiru no ria wakirite tene koguo uhoro wa mathiri no uhoro wa kiriko no uhoro wa Mugikuyu na kiriko kia Mugikuyu ndari agaruruka no ungithie mundu one uria areciragia tiguo kana uria mwarekanire nake tiguo reka we ena right akuga riu hau tuti guthie thabari mu na munene ni araririe wega muno hindi ara Bomas araiga nyamu ino ni riri na riri ya 4x400 kana 4x100 muritagirira anegerwo baton kamuti no riu we handu ha weterere ngurehere kamuti nigetha ugithie na mbere tukahotane wajia gutengera urorete the opposite direction ona he katuni nyingi muno iracoretwo cia kana ka primary andu hageterere kanegerwo gathie na kuria gakahotane no cio akanengerete ari mbere muno kanjiririe kuran in the opposite direct riu ngwicira niguo arekire koguo ti Uhuru kana ti ithui tuthukitie kiriko gitu na mundu ucio na njoke ngwire gatonye ithui kiriko gitu gitiari na mundu kiari na ruriri. It was a commitment ya two communities na ithui tutire twatiga commitment iyo ya communities no tukorwo na thina na mundu no ithui tutire thina na Kalenjin nation na kuga ati nitwathie ku deal na the Luo nation ti kuga ati nitwatigana na ndugu itu na the Kalenjin nation. In fact twina andu aingi muno thiini wa the Kalenjin nation guthi andu marona uyu mundu ahota gututwara irima na ni maratwira ihi mutigetekerie koguo Mugikuyu ona actually tumeraga kai mutagikire he Mukalenjin ungi na no tumuhe kura no ti uyu. Okay, tatanariki hau njoke tondu wigaga thiri na kangikona gukirihwo karia gakururi koguo niwirega kugweta ukiuga hihi ni ihinda ria bururi gucokeria Mheshimiwa Raila Odinga ngatho anerutira maundu maingi bururi uyu na njira nguhi noguo roiga muthenya wa muthi Mheshimiwa. Macio ni maoni makwa na maoni makwa ma informatwo ni riri ungirora ta South Africa kuria kuratora nyamu itagwo apartheid Mandela ohirwo miaka 26 Mandela reimire njera ri Mandela actually nowe ungiahotire kunyitithania athungu na andu airu na Mandela arekio oka andu othe makeiguithania muthuri uyu ri ni undu wa suffering iria athiete through reke tumuhe itagwo transitional arrangement tumuhe tamu imwe ya miaka igana 5 Raila actually ni asafite gukira Mandela ni ndamenyire Raila 1979 the first year University of Nairobi ona twana igato maita maingi muno tukirwira Raila akirwira multi-party democracy na akirwira rights cia Kenyans ohirwo miaka kenda ni Moi. Alright mundu uyu gatonye gucane andu matenda kuheana uhoro wa mari ohone Moi miaka kenda ashoka oima mathi mashidana na Moi ahotana athi maikara thi na Moi mashira magya nyamu etagwo cooperation. Yes. Alright? Yes. Mundu uyu matorana na Moi mahitania oka aiga Kibaki tosha na maandika nyamu etagwo MOU. Alright? Wahotana ugatuika president nina ni prime minister ciathire ciaikurukire mahotana ri tondu magituhotire ithu ni twahotirwo tondu twakiri na uhuru andu a Kibaki ri
makiruga muyu na igwa riu ni ria keri na mundu uyu aiganira alright mundu uyu arathire arahotwo ni Uhuru maita meri kuragia ati kiagago wira ndungiruteka aroka ningi maragia handshake na Uhuru koguo ungirora mundu uyu uria ombitwo ri na kuu thiini ri nigaga interest cia thayo na bururi wa Kenya mbere ya interest ciake ni kurigana na ni haha ino ti position ya kiama na ti position ya munene ino ni mawoni makwa ni ta Murathe David Murathe goiga atiriri haria riu turi maybe it is time to get some transitional arrangement teo ya Mandela ila itagwo Mandela moment mundu uyu ri ni tarika ya Biden ucio rahotanire America in fact gwicira matiganite na miaka ni munini kwi Biden na ta miaka 2 na mundu agikorwo biu ni akinyaga handu ona mwahitania atia akagwa nigetha gutigaitwo thakame na andu matikorani ni goiga kone ni ndirorio no nyende andu a Kenya mamwicirie na ithuĩ twahũrire mundu uyu ta mboco na kumucambia na guthukia thiini wa Mount Kenya alright na ni uru ndireiga kone ni ndirorio no tuitikire transition ya kuma kwi Uhuru to the next political dispensation mundu uyu at least arekwo aikarire no matter the form ile agitike ko kihana already executive ni expanded koguo ndigukorwo dictatorship no tugerie kumuhuthira kunyitithania bururi wa Kenya mundu akoragwo na half of this country na ithu tukorwo na nuthu yengi no karora kura tunda kwira 2013 twahetukire 50+1 na kura 8,000 koguo nuthu yengi yakire nake alright ino igwaga ya 2007 atigitwo ni Kibaki na kura 200,000 koguo nuthu ya bururi yari nake na riu toni atikirite through the handshake could build those bridges cietagwo building bridges cia kunyithania bururi ri rekei andu meiguithanirie ati muira andu methugundite na mathondekete future leadership ya bururi uyu ri mundu uyu ri no aikare nta committee na niwe chairman nita team na niwe captain ni hau ni hodi ta Murathe no yo ti kiama na ti munene ni David maoni makwa I think it is time Raila Amolo Odinga right at least agicokerio guokoi nigetha maundu ma maturaga guku matumaga turuwe na turaga na kiria kingiri ni ikarire giti giki nigetha maundu macio tuire arwagirira ri atuonie uria angika oko ni economy atuonie okorwo ni uhoro wa democracy na democratic space tondu aragia uhoro wa reform reke tuone ni reform iriku age introduce tondu aya angi maroka gwathana na it is our turn to eat no you know muhaka tumuri maundu mayo tuire ugaga ungenda gwika ni mariku keru tuone tuone uria ugaga na ko kahinda kau kahuthike kandu kwivanga nigetha tuko twahota kunacha leadership ya guthii na mbere niweke waiga ucio ni woni waku na no wakwa yes ucio ti woni wa mundu na ndirenda gucokera haha ringi tondu iranera rigi thurai ire twika ni gateway to Mount Kenya hihi rigira gicitanyire kuona andu angi aingaingi hihi ta MPs akuma gicio giki mucemanio-ini ucio wake no ndinamona
gatonye siasa nĩ very interesting ũhoro ũcio wa gũthiĩ gĩthũrai wabangĩtwo tene na nĩ kũrĩ arĩa magĩthiaga kuma andũ thutha tũrũ na itũrĩ nĩ ũmonaga maimĩte namba 2 kija Musabweni kamona Bomet kamona kũrĩa kũngĩ Raila ndarabata gũtwarwo nĩ mũndũ kũndũ Raila heka game karathiĩ na mbere haha tarĩu ũmũthĩ ndaigua namba 2 nake nĩathiĩ Bama tondũ Raila nĩarĩ Bama na ndĩrakenirio mũno nĩ mũthuri wĩtagwo Ngũnjiri wa Mbũgũ Hwaĩ tũraroririe kĩmano gĩcio atĩrĩrĩ nĩkĩ no ithuĩ tũrarũa rũrĩrĩ andũ a Ruto andũ a Uhuru andũ a Raila nĩkĩ tũrarũĩra ithuĩ tũrarũa mbara ithuĩ tũkiugaga tũrĩ a Ruto Hasra na Wheelbarrow angĩ nao makiugaga Dynasty na Hasra tũrarũĩrĩra andũ ona matiumĩte gwitũ tũrarũa kũragana tarĩu gĩthũrai ira mũcemanio ũrarĩ mwega mũno no ũrokĩtwo mũno no nĩ harĩ gakurupu karabangĩtwo ga kugĩrĩria okay na Ngũnjiri nĩ araririe wega mũno hwaĩ araigire atĩrĩrĩ ũgĩkora andũ mogĩte na banners ciandĩkĩtwo mũndũ ũcio ndanaima nyũmba andĩkĩte bana ĩtagwo Hasra kana Wheelbarrow kana Ruto he mũndũ ũbangire na kĩbao kĩu kĩandĩkwo na probably mũndũ ũcio nĩ arĩhirwo agĩthiĩ na kĩbao kĩrĩkũ na noguo wonire na gwĩthiĩ keno na unfortunately andũ magĩkua okay pare ĩno ĩrarũĩrwo ũũ na ĩrarũĩrwo nĩkĩ atĩ ũũ nĩ Raila ũũ nake nĩ Ruto ithuĩ no anga twĩna mũndũ hau tũtirĩ no ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarũa nĩ wĩrĩgĩte kũigua mbara ya Eldoret kana Gĩthumo kana kũrĩa kũngĩ mbara ĩrarũo Mount Kenya tũkĩrũĩra Raila kana tũkĩrũĩra Ruto right no niĩ ndiraigua atĩ he mbara ya rũo Mount Kenya ĩkĩrũĩra Mũgĩkũyũ ũrenda gĩtĩ Mheshimiwa handshake nĩ rũgamĩte wega tondũ nĩ gũkoretwo na tũmĩario hihi no campaign no kiumia gĩkĩ Mheshimiwa Raila Odinga nĩ aracemanĩtie na atumia na mbeũ njĩthĩ na nĩ akoretwo akĩrehe tũmĩario kũiga ũhoro wa Jubilee na ciĩranĩro itakinyanĩire mbere thutha wa handshake onekaga akĩaria o mawega ma thirikari no rĩu akoiga nĩ arĩtie ũhoro wa laptop nĩ arĩtie nginya ũhoro wa SGR ũndũ ũyũ ũkarehe ciũria cia andũ kwĩyũria hihi kana handshake ĩrĩ o sawa handshake nĩ imara no Raila nĩ mwariganĩirwo atĩ nĩwe mũtongoria wa mũng'ethanĩro wĩra wake nĩ wa gũchallenge thirikari na maũndũ marĩa yeranĩire marĩa etekĩte Raila hanaga tarĩ we ũdifendaga thirikari ona gũkĩra thirikari yenyewe alright na nĩ araruzaga ground nĩ ũndũ wa perception Raila nĩ rolo yake arathaka na nĩma atĩ ona ta ithuĩ nĩ tũsupportaga mũndũ ũra interrogate thirikari na nĩkĩo ngeragio nĩ mũthamaki tondũ mũthamaki ekĩrire matũ nyamũ iria cia mbarathi ciĩtagwo atĩa matamu whatever tondũ mũnene aigaga atĩrĩrĩ record yakwa it will speak for itself okay nĩ gũgekwo audit ya wĩra ũrĩa mũnene arutĩte mĩaka yo 10 na gatonye niĩ no nyende gũkwĩra haha na njĩra athikĩrĩrie gũtirĩ mũthamaki thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũrĩ waruta wĩra ũrĩ ũrutĩtwo nĩ Uhuru Muigai Kenyatta number 1 bara ici mũiguaga gũkũ ciragwo cia Kibaki Kibaki ekire bara ĩmwe haha ĩtagwo Thika Road
umuthi u Nairobi ungithie ona mundu ni arora na guku Lavington Kilimani keke alright icio ciothe ciaketwo nĩ Uhuru kwa mera bara nĩ njake cia gũthiĩ Kakamega nĩ njake ya Kibwezi Kitui ĩrarĩkire ahead of time wathiĩ he bara rĩu ĩtuĩkanagia kuma Isiolo ĩgathiĩ Ethiopia alright Uhuru has done more road than any other president in this republic. Thitima ĩrarĩ 75%. Ũgĩthoma gati ya ira muoroto wa by 2022 icio itigarĩte 2.3 million homesteads igũkorwo na thitima. Penetration already is 75. Aenda kũmĩka 100%. Atĩ hatirĩ handũ hata gũkorwo na kĩ na thitima. Ekĩrĩte thitima more than all the 4 governments combined. Ya Mũthũngũ, ya Jomo, ya Moi na ya Kibaki combined ekĩrĩte thitima itarĩ ciĩkĩrwo nĩ thirikari icio ciothe inya. Na nĩ kwĩ thitima tarĩu ekĩra gwitũ Kĩrwara rĩ andũ manjie gũcinĩra ndirisha rĩ na arĩa angĩ marute ndikwenda kuga haso no ngũkiuga mũndũ arute haso yake rĩ nĩ andũ ũrahe mawĩra na nĩ andũ ũra empower na nĩ ũra create nyamũ ĩtagwo enabling environment ya andũ kũruta wĩra. Arĩ ũhoro wa maĩ, arĩ ũhoro wa eke ngwĩre ĩragwo yarĩirie ekatea yarĩirie yakua na niĩ nĩ njũĩ andũ rĩrĩa mageka audit ya thirikari ya Uhuru nĩ gũkandĩkwo he was the best performing president. Andũ nĩ manegenaga tondũ ndaragia no Uhuru aigaga niĩ ndikwaria tondũ no thiĩ ngĩhũragĩra gĩthũri no reke andũ mone wĩra njĩkĩte atĩa ũrĩa andũ ndĩmarutĩire na nĩ ngenagio mũno nĩ ngurubu ici cia Moses icithia ikiuga Uhuru kĩndũ ekĩte Mount Kenya tondũ nĩ horagĩria kabira ici ingĩ tondũ makĩigua ona gwitũ ndarĩ ũndũ ekĩte rĩ rĩu marakara nĩ mekaga atĩa nĩ mahoragĩra no mũikari gĩtĩ mũtĩ na no ũmenyaga kĩrĩa thambo ekaga atĩa andũ aitũ nĩ moĩ wĩra ũrĩa Uhuru arutĩte okorwo nĩ wa mabarabara okorwo nĩ wa maĩ okorwo nĩ wa thitima okorwo nĩ tarĩu maũndũ macio marekwo thĩinĩ wa maũndũ ma macani na kahũa tondũ macio nĩmo maũndũ marĩa taithũ twarũagĩrĩra rĩrĩa twetagwo Koteba Coffee and Tea Parliamentary Association na nĩkĩo Raila ena right ya gũcriticize thirikari tondũ we nĩwe mũnene wa mũng'ethanĩro kuga atĩ nĩ agĩire handshake irĩ ti kuga nĩ atigire gũkosoa thirikari harĩa ĩreka atĩa ĩrahĩtania na nĩkĩo ĩtagwo audit tondũ at the end of the day andũ nĩ mageka audit mweranĩire gĩkĩ mũtiekire tarĩu ũcio namba 2 na nĩ sorry athiũrũkaga gũkũ akiugaga ũrĩa thirikari ĩgwĩka kana ĩreka no ciĩranĩro icio imwe itihingaga na nĩ kũhũrithia ahũrithagia thirikari tondũ rĩrĩa wathiĩ watangatha bara na bara ĩyo ndĩgekĩka rĩ nĩkĩ weka alright mũthuri ũcio at the same time na Uhuru nĩaraigire rĩrĩa mũrarĩ nake aramũririe atĩrĩrĩ tondũ maũndũ maya nĩ mekĩtwo rĩ nĩ gwĩka mekaga aramwĩrire mekagĩrwo haha nyũmba ĩrĩkũ tondũ korwo niĩ ngoragwo na kũu nja ngĩtangatanga rĩ maũndũ macio matingĩka atĩa matingĩkĩka nĩ hagĩe na ka difference haha ga gũtofautisha ona Raila agĩka campaign ciake akĩhũrana na mũnini wa president atige kũhombanĩria thirikari yothe thirikari kĩrĩa ĩkaga ĩtagwo scorecard nĩ kũmakwo ĩkamakwo nĩkĩ nĩ mũingĩ mahĩtia marĩa makĩrĩ haha nĩ atĩrĩrĩ Uhuru ndakarũgama tondũ tamu yake nĩ eka atĩa ĩkeragwo yarĩirie eka atĩa yakua andũ arĩa marenda kũrũgama rĩ nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo na to mũnene wa bũrũri kana mũnini wake ona member of parliament kana governor
kana senator kana MCA kana women rep nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩo makaigĩrĩrwo rũtara-inĩ na nĩo makaigĩrĩrwo ratiri-inĩ na nĩ magekwo audit nĩ mũingĩ na scorecard yao nĩ makamakwo nĩ mũingĩ na nĩ makaheo 8 out of 10 2 out of 10 na ũririkane gwitũ 70% nĩ kũinũka mainũkaga tondũ andũ maigagĩrĩrwo ratiri-inĩ nĩ mũingĩ kũringana na maũndũ marĩa wamereire na maũndũ marĩa mekĩire na koguo Raila right kaundu kau ka korota hi tondu tutakinyire kwa thirikari ndaiguite deputy president akiuga tondu ni mwaragia na mutongoria wa bururi ko ngimwariria keheri-ini umwire haha na umworo yo ni siasa okay mundu athiaga cabinet akoima cabinet agathie Kisii akaiga tuma cabinet na nitwahetũkia bilioni 5 cia atumia nitwahetũkia bilioni 5 cia yuthi tweka riu araria ta thirikari nena GSU nena helicopter na ndege cia thirikari niwe thirikari in the same breath agathi kuruma thirikari oro iyo okay Raila ndagikoragwo rwa-inĩ na ndakoragwo nyama-inĩ tondu Raila ndakoragwo thirikari-inĩ no nĩ ũragitĩra thirikari are we together iyo nĩ siasa ĩtarĩ njega tondu korwo biũ nĩ ta nyamũ ĩrĩa ĩkirwo nĩ Kĩbakĩ etagwo national accord magayanire thirikari na Raila yakĩrĩ nene no nĩ ahotire gũ create positions atĩ no kĩaria ũraria ta thirikari rĩu no ya Raila ndarĩ nyama-inĩ na ndarĩ rũa-inĩ ndarĩ thirikari na ndarĩ nja bunge no agenda ĩrĩa hetũkĩte thĩinĩ wa parliament ya Kenya hetũkĩte nĩ ũndũ wa andũ a ODM tondu thĩinĩ wa bunge ngurubu ĩrĩa supportaga mũnini wa president ona nĩyo yatuĩkire opposition na ithuĩ ngucanĩ Raila ũtũnyitagĩrĩra maũndũ marĩa mothe thirikari yendaga mahĩtũke thĩinĩ wa parliament matingĩhetũka a good example nĩ nyamũ ĩrĩa ĩtagwo ya revenue share andũ acio othe marabingaga Mount Kenya ĩteithĩke mararĩ andũ a deputy president andũ arĩa nao maratũsupportaga at a very great cost na expense nĩ andũ a Raila counties iria ciaruzaga mbeca thĩinĩ wa formula ĩrĩa yahetwo nĩ Kĩbirũ ciarĩ cia coast ciarĩ cia north eastern ciarĩ cia Raila alright no Raila agĩkua na ithuĩ on the principle ĩrĩa ĩtagwo one man one vote one man one shilling na nyamũ nĩyo BBI alright okay yes andũ a Ruto nĩo mahũraga atĩ tondũ Mount Kenya nĩ ĩgũteithĩka nĩo mahũraga formula ĩyo ya kũgaya mbeca on the basis ya equalization atĩ haha tũtirepresentaga ng'ongo kana landmass na tũtirepresentaga nyamũ tũrepresentaga andũ atĩ gakora mũndũ wĩ Mandera araheo basarĩ nginya atwarage mwana Rũraya no Kiambu haha ona ya gũtwara mwana cukuru ici iroko nĩ raga ũramũgaĩra 2,000 no ũrĩa ndahota kũgaĩra mwana ciringi 100 na mbeca icio cia devolved funds koguo ũhoro ũcio wa kuga atĩ hihi nĩ kũrahĩtana rĩ hau hatirĩ andũ a mwena ũyũ wa thirikari marathiĩ makiugaga Uhuru this Uhuru that nĩ marahenania Raila ndarĩ akorwo thirikari-inĩ Raila aheirwo wĩra wĩtagwo infrastructure wa African Union na actually nagĩrĩirwo nĩ akorwo rĩu akĩnyitithania okorwo nĩ Kenya na Uganda na DRC nyamũ iria ciĩtagwo the Belt Road Silk Road Road and Belt no ũyũ akoragwo thirikari na gũtirĩ mũcemanio wa cabinet ũrĩ wetwo atarĩ ho na gũtirĩ decision ya thirikari ĩkagwo atarĩ ho Raila nĩ athiaga cabinet Raila ndathiaga cabinet koguo andũ nĩ matige oria kuga atĩ Raila is more government than DP
ati athia karie na munene kiti kira gikoragwo bũrũri wa Kenya gĩtagwo presidency ona wabici gĩtagwo presidency ũngĩgathoma wega Ruto is part of the presidency na agĩrĩirwo nĩ akorwo very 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 worried tondũ Uhuru ndagakorwo akĩrũgama mũndũ ũgakorwo harĩa akiuga nenda kura nĩ Ruto na nĩwe ũgakoragwo akĩrwo mweranĩire mũtiekire agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthondeka scorecard ya thirikari yao na Uhuru nĩgetha akadefend performance ya ũrĩa mekire kũringana na ciĩranĩro iria meranĩire no ndũngĩthiĩ ũkĩragĩra ciana laptops ciana icio gatonye ciana iria ciarĩ mĩaka 10 ya ciaranĩirwo laptop rĩ rĩu ci mĩaka 18 nĩ magaikia kura na ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta kũhenia mwana tondũ mwana ndariganagĩrwo nyamũ ĩyo laptop ĩrakinyire handũ Uhuru ararutire mbeca ciake mondo kũriũkia nyamũ ĩrĩkũ tondũ arĩa mathire gũthondeka nyamũ ĩyo ya kũhe ciana laptop na nĩ amoĩ Ruto nĩ amoĩ na nĩ andũ ake na arĩ waho nĩ mbia ciairwo na niĩ ndingĩconoka ngiuga ũguo na mũthiĩ mũtuĩrie tondũ nacio amwe mararuta innovation iria mũronaga igĩkwo na gũkũ manyani marutagĩra kũrĩa gwitũ Jubilee okay aracokire mũndũ Uhuru mwenyewe nĩgetha kwanjie gũthondekwo laptop icio cia ciana na ithondekerwo gũkũ Kenya ciana icio no ndũngĩthiĩ wĩrĩre ciana laptop ciana icio ciarĩ mĩaka 10 rĩu nĩ mĩaka 18 nĩgaikia kura na itikariganĩrwo alright nyamũ ici meranagĩra gũkũ stadium ngucanio intervention iria Uhuru arekire ta rĩu kĩrigiti nĩ gwakwo no mũndũ arathiũrũrũka gũkũ akĩranagĩra ciĩranĩro cia maheni niona ndĩ wa Jubilee na nĩ ithuĩ twathondekire manifesto ĩyo no mũhaka tũthiĩ twĩke checklist ya maũndũ marĩa tweranĩire na marĩa makinyanĩire na marĩa matekĩkĩte na ndũkanathiĩ atĩ tondũ nĩwenda kura ũhe andũ maũndũ matarĩ mama alright na nĩkĩo wonaga mathiĩ mĩcemanio mathiaga makiugaga maũndũ marĩa thirikari ĩkĩte mau nĩ mao no marĩa thirikari ĩtekĩte nĩ ma Uhuru ndũrĩ hĩndĩ you cannot be talking from both sides of your mouth atĩ marĩa mega nĩ thirikari ya Jubilee no marĩa matekĩtwo ĩna makuruanĩtie na gũkũ Mount Kenya Uhuru ndekĩte how alright na hau nĩho Raila aroiga atĩrĩrĩ ona haha no tũgerie gũ separate alright manifesto na pledges cia Jubilee mweranĩire na nĩkĩ mwĩkĩte na nĩkĩ mũtekire tukirikia mheshimiwa uhoro handshake ndiraiguite kakwina kaundu kahana ta ngucanio nyinyi guoka nĩ gĩtĩ kĩa deputy governor Nairobi ndaiguite wagweta uhoro wa watho he thĩna hau gũtirĩ na thĩna number one atiba ĩno ya Kenya nĩ very interesting ũngĩtuĩka governor mũnini waku no mũhaka ono wa kĩama gĩaku koguo nĩ haritũhaga ũngĩkorwo governor nĩ wa Jubilee ndũngĩrehe deputy wa ODM tiga mũndũ ũcio akiumire ODM agĩkiuga nĩ agĩũka Jubilee no maya mangĩ metĩkĩrĩtie rĩ ta rĩu rĩrĩa twagĩire speaker deputy nĩ twamaheire wĩtagwo Majiwa na nĩ ũhoro wa ma nĩ maratũteithirie kũruta Sonko na nĩ ũhoro wa ma nĩ maratũteithirie ona Senate na nĩ ũhoro wa ma no ũkorwo they deserve deputy no watho ndwĩtĩkĩre watho ndũrametĩkĩria number 2 niĩ ndirona na twarire na Raila ndeto ĩyo na akĩnjĩra andũ matige panic handshake nĩ imara no mũthĩ nĩ ngwĩra Kenyans thiri Ruto nĩgetha atuĩke deputy president na running mate wa Uhuru
arũgamire na tigiti wa TNA Oh. arĩ wa URP Mm. no nĩgetha etĩkĩrĩke gũkorwo running mate wa president no mũhaka ngakorirwo member wa kĩama kĩau kĩa president twamũheire membership ya TNA Okay. na nĩkĩo marathondekire Jubilee makorwo me kĩama kĩmwe nĩgetha president na deputy no mũhaka makorwo moimĩte kĩama kĩrĩkũ ona gavana ndũngĩkorwo wĩ gavana wa Jubilee ucoke deputy waku akorwo nĩ wa Wiper kana nĩ wa ODM. Okay. It is not possible. Okay. Tũgĩũka kũrĩkia reke tũrĩkie oro rĩngĩ na gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya. Kũrĩ andũ maroiga nĩgetha gĩcigo gĩkĩ gĩtige gũtebeba hihi mũtongoria wa bũrũri nĩ abatiĩ kwambia kũgroom mũndũ tũgĩcũthia kabere ndiũka woni waku nĩ ũringanya no ititumaga igĩrĩ na gũtirĩ hindi kũgĩgĩa mũtongoria kwĩna mũtongoria andũ acio marenda meterere tondũ ndũrĩ hindi ũngĩgĩa na mũtongoria ho. It is very interesting atĩ Mwai wa Kibaki rĩ na nĩ mũthuri warĩ mũũgĩ mũno rĩ ũrĩa abangire na Uhuru nĩ arehirwo kinya nĩ amĩcuki no Uhuru rĩrĩa atuĩkire nĩwe wa tĩrĩrio maguta nĩ rũrĩrĩ matiamũitagĩrĩria agathiĩ agatuĩke president. Mĩcuki amerire mũndũ ũrenda kwaria na rũrĩrĩ ageregere he mwanake ũrĩkũ he mwanake ũyũ. Uhuru ona atiga gũtuĩka president andũ nowe mararora igũrũ. Alright? Uhuru gĩtĩ nĩ ekwehera hau hatirĩ na ũndũ ta nganja although ithuĩ amwe aitũ nĩ tũrarega na nĩ twaregete nowe mwenyewe nini ndĩrakwĩra nĩ ekwehera. Andũ tarĩu no mũthĩ ũngĩthiĩ na kũu icagi-inĩ metereire ũrĩa Uhuru ekũme ũrĩa ekũmera kũrĩa kũroretwo andũ aya ũraria ũhoro wao gatonye rĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũraiga nĩ arenda gĩtĩ othe othe makoragwo magĩteng'era gũtuĩka namba igĩrĩ cia ng'ania. Nĩ kũrĩ marĩte raini gũtuĩka deputy president arutwo nĩ kũrĩ angĩ maranjĩrĩirie rĩu ningĩ kwara raini gũtuĩka deputy president wa Raila. Nĩ kũrĩ already mebangĩte gũtuĩka deputy president wa Matiang'i na angĩ marenda gũtuĩka deputy president wa Musalia. Nĩkĩ kĩragiria tũigue hena mũndũ mũgĩkũyũ tiga wa iria ugĩte no ende gĩtĩ kĩu na ndareiga by the way nĩ social media ĩmugagĩra rĩ niĩ ndĩraigua mũndũ wa Mount Kenya ugĩte nĩ enda gĩtĩ gĩa gũtuĩka president. Okay? Na Uhuru ndarĩ mũndũ agirĩtie kuga nĩ enda gũtuĩka president. Una araigire ũhoro wa Kalenjin pata Kikuyu chukua Kikuyu pata ndarĩ ageria kũinterfere na the democratic right ya mũndũ kuga nĩ enda gũtuĩka kĩ ona niĩ no njuge nĩ ndĩrenda. Correct? No ndiraigua mũndũ akabo gwacio maragia gũkũ nĩ ũraigua kiuga nĩ enda gũtuĩka president. Rĩu ndĩraigua akĩra andũ ake Embu mamweterere ũcio wa Mũrang'o nĩ arĩa akĩra Keno reke ngwĩre gatonye problem ĩrĩa twĩ nayo nĩ kwaga twagĩte mũndũ ũreyumĩria na niĩ ndĩmeraga na maririkane mũgo wa Kĩbirũ arathĩte akũiga ũthamaki nĩ ũgoka ũcoke ũthiĩ na karũrĩ kanini no wathiĩ ndũgaikara mũno nĩ ũgacoka ũcoke na wacoka ndũkoima. Na nĩkĩo 2013 tweragwo no tanatha Kikuyu tukĩrũmĩrĩra ũrathi niĩ no wangakĩrĩ niĩ mũgo wa Kĩbirũ no wangari ndoigĩte ona rĩrĩ kĩrĩa kĩgirĩtie heyumĩrie mũndũ na meho maiyũrĩte gũkũ Amunya Kĩraitũ Mũtahi Kagwe Ndĩritũ Mũrĩithi twĩna andũ na twĩna andũ mangĩũkĩra na marũgame na maigane marenda gĩtĩ gĩkĩ na tũmahe kura na mathiĩ hau metha-inĩ ma negotiate on behalf of the community.
no riu gite kiria mararwirira hau giothe ni gia gutuika deputy wa ng'ania aikio turoraga na guku bara ati ni ngatuika deputy wa Ruto ngatuika deputy wa Raila niki kiragiria mundu mwe okire ono ucio murata wakwa etagwo Peter Kenneth katagio nenda giti ini okay tondu problem ya twi nayo ni ya gutuika tutire na ati na mundu na nikio wonire 1978 kira tagioka gukua na nikio ndirete kihika muno na nikio na ndigagwo Suzani Dewey no digugithia hau andu acio mabangite uria no muhaka Mount Kenya ikorwo ina mundu alright na nikio menda gucenjia gatiba alright na jatukano ya mugikuyu hindi iyo yes ni hatumire Moi ahotane yes tondu he group ya thire gi support Moi he group ya etagwo change constitution Moi akapitia katikati yao tukiuga ni ngai tondu Kang'ata etwo katiba ya kiugire deputy ni wagirirwo ni kuoya uthamaki yes alright ona haha tuli jatukano ya ruriri kana God forbid something happened to the president no yo jirere gituma mundu ucio na baigirwe giki giti okay na nikio no twende muno andu aitu mahoere uhuru afya yake mbere andu mathie maturie maru mahoere muthamaki na baigiri onake mwenyewe ebange in terms ya security yake to ni gukwirite kandu kangi happen kuriwe kihinda giki yes tamu ino itigarite nditaragu na tamu ino itigarite ni ya mundu no ahote gwe consolidate okay ati ugikageria kumuvinga hindi iyo ndukahota okay na nikio tugaga haha gikuyu Mount Kenya netuko kinya kwari uhoro wa kuria munene atwerekeirie yes tondu ni atwiciria muno ati ona no gukinya handu tuge it doesn't matter no gatuika president no mikakati ya gatiba na sheria ni gutiga yathondekwo uria mugikuyu kana mundu wa Mount Kenya gukorwo agikara kana twina giti yes tutina giti no na thiini wa ite icio no magato gakoragwo hau metha-ini tondu kiria gituaga maundu maya ni numbers okay yes na nikio ku expand executive ni uhoro wa bata muno na no ikarikia uguo mugo wa kibiro igite ati gutiri hindi kwage ni gukanoka na tutigakorwo handu hariku yes na ni go challenge atongoria acio aitu a Mount Kenya ni ndiraigua mundu uriga nenda giti kiu niki kare muhaka taru munene agerie gwaka kiunjuri athire atengerete agatuike namba igiri cia deputy president maturaga uguo niki kiragiria maigero na ithuĩ no tũrũgamie akĩrĩ ithuĩ twĩna numbers why reke tũrĩkie mheshimiwa na tũrĩkie na mũcemanio wa Sagana wa Jumamothi nĩ Sagana ya kerĩ. Sagana ya mbere ndaiguire mateta andũ makiuga tũtiaheirwo kanya ga kwaria tondũ wa mũrengo witũ kana mwahũ kana mũrũgamo witũ wa gĩsiasa, na ndĩronire ira mũmbunge ũmwe gĩcigo gĩkĩ gĩa Mount Kenya na akĩoiga ti mũcemanio wa andũ othe, nĩ mũcemanio wa mwahũ akĩreweke. Geraiga ni Moses. Yes, ni Moses Kuria. Atonyo ngĩthondeka iruga gwaku rĩ nĩ rĩaku na nĩwe wĩtaga andũ arĩa wenda gwĩta. Yes. Okay? Mũcemanio wa Juma na wa mũnene na mũnene nĩwe wĩtanĩte. Okay? Na mũnene nĩwe ũradecide nĩwe gwĩta na no ategwĩta. Okay?
na nä kå rä andå å ngä ta makwäirie ngoro nä wanyita hau nä kå rä andå må nene ndangenda ona makuhanä rä rie nao nä kwä ira ngoro tacio amwe matindaga gå kå makä må ruma ta kä hä koguo rä må cemanio wa Juma tå tiå agenda yaguo koguo nacio mararia no gå korwo nä o makä gå tå kä ra må nene wä tanä te må cemanio na tå tiå etanä te nä kä na tå tiå arenda kwä ra andå atä a no twä cirä rie atä maå ndå mauma marä a makario rä nä maå ndå ta ma BBI na nä akenda kå tarä ria andå nyamå ä no rä nä kä thä inä wayo kä andå a Mount Kenya tondå gatonye å gä tua kå ria andå arä a mahå raga nyamå ä no rä å ngä må ria biå nä kä kä å ru nayo kana kä rä a kä ratå ma må ndå amä hå re rä ndakwä raga it's not the right time twä na thä na må ingä må no kwä na covid no tio priority makariganwo atä rä rä solution ya mathä na maya twä namo rä nä contained document ä rä kå nyamå ä no yareirwo nä handshake the 9-point agenda ä handå harä kå na one of the things ä rä andå a Mount Kenya magä rwo nä kå nyita nä atä ta rä u Mount Kenya nä rongererwo itä one man one vote Mount Kenya nä rongererwo mbia tondå nyamå ä no ä twaranaga na mbia alright ndä ratarire actually the additional increase ya Mount Kenya nä 53 billion alright itä reke tå tigä ä ragwo ndä thå irwo må mä oni ta må mä nä rä ri alright na gatonye nä guo twerire andå thiä wä igä re nyamå ä no ratiri-inä tondå icio icio ciothe irario Kenya cia kahåa na macani na kä rä a kä ngä cinyamå-inä ä rä kå na okorwo gwä kaå ndå Uhuru agatigä ra andå a Mount Kenya gakaririkanagwo nä BBI yahätå ka na nä kå hetå ka wapende tondå maramä hå ra as a political rä u nä ta mbara ya gä ciaca ya pro BBI anti BBI no må ndå wothe wä Mount Kenya å rahå ra BBI nä agä rirwo nä athiä akere andå kä rä a kä å ru thä inä wa nyamå ä yo kä rä a arahå ra na nä ndä renda njå ke haha tå thiä through nyamå ä yo ä tagwo BBI point by point by point no kohe kaå ndå na reke ngwä re gatonye må thamaki witå Uhuru Muigai wa Kenyatta nä kå rä a araroria rå rä rä rå rå na ndå kanahenio nä må ndå atä ndoä å rä a areka Uhuru nä må ndå å kiraga å guo akamwä ciria inyuä na ageciria rå rä rä na å ngä ona agä tindä ka kä ndå ta gä kä onete nä å rä a tweragwo må thuri aikarä ire njång'wa onaga haraya gå kä ra kä kä må tä igå rå Uhuru arona rå rä rä rå rå atarä obici atarä president akawona through this process å rä a andå aya magaikara kana nä må gä kå wä gä tä-inä kana ti må gä kå wä gä tä-inä na tondå tå gakä aria Juma å horo wa what is in it and what is not in it reke ndige gå tahia no nä njå ä nä må kerwo å rä a kweranwo no horo wa gå tuä ka atä no må haka å thiä å gä taga andå arä a mathiaga gå kå bara magä rumaga rä aha ä yo reke maikare na ithuä nao matigä thia mä cemanio yao mathiaga reke nao arä a angä nao magä thiä wao tondå naniä tarä u we gwakwa no å ke itagwä tä te na ithuä tinä nduaga no ndä reta ona å yå tondå nä må cemanio wa må nene rä na ithuä twä wä andå arä a enda gwä ta å rarega gwä two nä kä ko tangä cokera wambe wä å rie watigwo nä kä na by the way ona ti andå aingä ona matikä te 10 andå arä a maratigwo nja ona matikä te 10 nyä rä nä wago mwe kanerä må ranga nä å mwe kanerä gå kå kä ambu nä å mwe kanerä naikuru nä å mwe kanerä you know matikinyä te 10
Okay. Ya na kinya kimwe gitiri gatiria ki nyanja imwe ndire yatiria iruga. Alright? Yes. Na agiko ni magire munene gitio uguo mama waire gitio ri magicoka atia mandi gwitwo mucemanio wa munene. Alright? Thina ku muke murumaga mukiuga uria othe murenda kuga. Na by the way nia ni nderire munene tutire akenu gutire kwaiguikana muthamaki uramarekereria uguo amarekereiri tondu niraigire ndekumanyita ciude wikate tondu nda kuingata andu kiama aratugiria niko maiguira tha atireke mathie we reke mathie ndukamaigate na ni no ngumaigata riu no aregire nie ni ngumaigata riu tingikorwo na andu acio hau reke mathie magake kiao na ithuĩ tucokanirie nyumba itu na kama gitu tondu going forward no mwatugie na avieko itu andu a Mount Kenya ire riokaga metha-ini kwarĩrĩria na andu aya angi. Alright? Okay. Na tutigikorwo na andu maratugucia na thi rekei na tugwaka na ndikwirire tukianjiriria tugwaka kiama na iki nikio kiama gitu na nikio kiama kia munene icio ciao cietagwo thutha wa hemari na ikenga cietagwo nduri ni mathii magake itagwo tuko sote pamoja kana itagwo ndu ni mathii magake icio. Alright? No andu mamenye itaritari ndudu ruragwo na ki memwe ruragwo na njugu memwe. Alright? Okay. Na munene wirore munene arenda kuruta na arenda gutiga ni unity ya Mount Kenya na unity ya bururi. Iyo ni legacy ile munene agatiga peace na stability na tige a united Kenya. Okay. Na more importantly atige a united Mount Kenya. All right. Tugukinya hau muheshimiwa tukigwete kaundu ga gukirekereria tukiumagara ni no njirire andu ni thengio ni gututhikiriria na njokere hau ndamwira ndamuthaitha muthikiririe na muhoere munene tondu wira ucio ti muthu kwina mathina maingi na magerio maingi na thini wa dunia ng'ima kwaja maundu ma covid ni mararehete ugakora ndege cirarugamite kinya ikaga parking tondu gutire mundu rathiaga tutingirahotaga kwendia mahua tutingirahotaga kwendia horticulture ona revenue ni irarehete thina. No on the light note through KRA ni ra reportire mweri wa December they achieved more than the target. Koguo bururi ni urokira na kwina mehoko. Okay. Right? Okay. Na githuki ni guthunduka. Okay? Okay. Thank you very much. Asante sana. Thank you. We mwiroreri witu wa Kameme TV, muthikiriria wa Kameme FM. Na tugukinyia hau thank you ni undu wa kunyitana na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Muno makiria ucio ni gatonya wa Mbugua magukoretwo makiaraniria na Murathe iguru rĩgiĩ maundu matiganĩte megie maundu megie utongoria megie kiama kia Jubilee na no akigwa maundu maria akorwo agikiaraniria kana agikiaria iguru rĩgiĩ utongoria wa bũrũri na iguru rĩgiĩ ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Auma David Murathe no ũrĩa nĩ vice chair wa kiama kia Jubilee na akorwo agĩteterithia na kuga atĩ kiama nĩ marathondeka na nĩ gukorwo kirungaritio ro wega na kuri andu akorwo akiuga kirikiriria ati mutongoria wa bũrũri ni aragiria makorwo makingatwo thiini wa kiama onokorwo ni maramuruma na njira nene no akorwo agiteterithia ugabe ni kumaingata munene agiaga kumugiria amaingate ni tondu arakiuga ni marakorwo makiagira mutongoria wa bũrũri gitio kiria kiri giake na kwigie mucemanio uria ugakorwo gitabanio muthenya wa Jumamothi kuria mwena wa Sagana. Murathe ni akorwo agikiuga ati andu aria mataretwo ni kana ni kuri andu ati mari magigio na guikarania nao
na arakiuga muno makirira makoretwo magithie na mbere na kuruma mutongoria wa bururi na kumwagira gitio na akorwo agikiuria riu andu tacio magigitwo niki na makoretwo ringi makiruma mutongoria wa bururi o uria mekwenda. Macio ni mamwe ma maria akorwo agiteteria na injui tukuiguaga hamwe nawe ni tondu tuwithikagiriria tukiri hamwe na akihoya a Kenya metekere gukorwo makinyitana na matige kuhurithanio ni atongoria. Akorwo agikiaria horo wigi mucemanio uria urari kuria mwena wa Githurai na uria gwagituika Mukenya kana Wanjiku wa gicigo gatagatĩ ga bururi aikare thĩ ecokere na eurie ni aya turahuranira na niki giki turarwirira. Ni tondu arakiuga andu aria turakirwirira ti andu nginya a gicigo giki gitu ni oki magagiturehera mbara nginya mucie. Na akorwo agikiuga kuria mbara yakoragwo matuko ma tene kuria yaiguagwo igitwarithio na mbere riu ni yumite kuu no riu mbara yerekeirio gicigo gatagatĩ ga bururi nikio ugukora nyanake makihurana o ene kwa enyewe. Ni akorwo agikiaria horo wigi gathire ka muthuri ugwitwo Raila Odinga na akorwo agikiuga angikorwo murakiuga turehe mathire auga tukiambiriria maria makiri makuru ndiye woni waku ni uriko no ni agiteteriria na akiuga ucio ni woni wake ti woni wa kiama na ti woni wa mutongoria wa bururi nowe mwene aikara thi na meciria make arakiona Raila Odinga ni abatie kunengererio kanya ga gutongoria bururi uyo. Undu ungi uria akorwo akiaria uhoro waguo akorwo agikiuga uhoro wigie thire wa 2022 gutire ni tondu gutire handu maundu ma mekiranirio ngirimiti ya kwandikanirwo na akorwo agikiuga hindi ya munini wa mutongoria wa bururi akorirwo agiuka thirikari ni akorirwo akinengererio thirikari nuthu oko ni ministers makigayana na nuthu na mutongoria wa bururi na uguo ni thirikari mokire kugayana na akorwo agikiuga kura iria munini wa mutongoria wa bururi okire nacio na akorwo agikiuria riu we kana thaici mundu tungikara thi twaranirie nake ni mundu uria tugukorwo tugikiuranio na ithwe tukuona kina akorwo agikiuria bata wa andu gukorwo magithie na mbere na kugaga tutiagirirwo kurugamia mutongoria wa bururi ni kiriko ni tondu ationa gikuyu nakio no kirugamio mutongoria na githurwo. Akorwo akiaria horo wigie miario ya Senator Irungu Kang'ata na akiuga senator kana mweshimiwa aririe maundu maria mari mama thina uria wakiri o hanini no gukorwo ni magikinyeire nyumba cia mohoro kana ringi marua macio matiakire matume na ni akorwo agikiuga ati maundu macio Senator Kang'ata akorirwo agikiaria we ni arona ni mama na matire na mahenio roani ona hanini na akorwo akiuga andu aria makoretwo makiuga ni marathie na mbere na kwendia rivoti ya BBI thiini wa gicigo gatagatĩ ga bururi makoretwo makihenia munene na gutiri undu makoretwo magika na uguo akiuga ati Kang'ata ni kuona aronire mutongoria wa bururi ni agakorwo kana BBI no ni igakorwo ikigwa na giki gakorwo gikirio giconoko na uguo agakiona hebata gukiaria uhoro wama no akiuga ni aragiethana na senator na nigetha maikare thi makiaraniria iguru rigie maybe maundu maria mangikorwo kana uria maundu maya magigukorwo magitwarithio na mbere na njira ikiri na gitio na njira ikiri na ugererekeri munene kuona we ni muhuri mucarica kuria bunge-ini ya Senate. Riu ri ni tondu ni twakiaria muno no wega ngumenyithia ati mbeca ciaku itirora we ni tondu uratuma na ni gukorwo gikunengereria kimanjika gia ciringi 20,000 ciringi 20,000 ugwika atia ni thimu-ini yaku nayo ni njui kuri andu makoretwo magithii na mbere na mauthia na mbere na gutuma thiini wa thimu-ini yaku uthie haria ha M-Pesa haria ha Paybill utume kuri namba ya 88383 88383 account name wandike Jaza account name ni Jaza na utume ciringi 100 muhotani agukorwo akiamukira ciringi 20,000 thie haria ha Paybill utume kuri namba ya 88383 account name wandike Jaza utume ciringi 100 na waya gukorwo kihotanira ciringi 20,000 mbeca iria tugukorwo tugigituma